Nĩ mũrũrũngano ũrĩa wanjĩrĩirie mathaa-inĩ ma rũcinĩ nginyagia mĩaraho thutha wa maabitha a borithi gwĩkinyia na kũngania mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe, na ũrĩa kũringana na andũ a nyũmba yake maugĩte arahĩndĩte njohi ĩno mũthenya wa ira na arakua arĩ hamwe na angĩ erĩ arĩa onao marĩkĩtie gũkua nĩ njohi ĩno. Huyo mwenye amekufa ni mzee wangu, huku ni ndege ndimu na ni pombe amekunywa, na hajakufa peke yake, wamekufa na Wamai na mwingine mwenye ako medical anaitwa Lefty. Najua ameshadhibitisha ni pombe jakitolewa kwa nyumba, nilikuwa ni macho na tumbo. Na amekufa ni babangu. Na kilimua ni pombe. Na huku ni saidi za ndege ndimo Isiri. Ni njohi ĩrĩa rĩu ĩtigĩte bamĩrĩ ithatũ mwena ũyũ wa ndege ndimo na hema cia macakaya hĩndĩ ĩno ya mambura. Andũ a nyũmba ici na arata makĩorota maabitha a borithi nĩ kĩrĩa maugĩte. Onao nĩ anyitĩte itemi thũgũrĩ-inĩ ĩno ya njohi cia ibango. Na nĩ ndĩraigua ruo nĩ gũkorwo mwana ũcio atĩ ngũthika nĩ ũndũ wa njohi. Inaniuma sana. Kwa sababu Gachagua arahũranaga na njohi na mũramweheria. Niĩ ndĩraigua ndĩna ruo rũingĩ tondũ my brother akomete harĩa ũguo ehubĩrĩte na mũrĩngĩti tũtiramenya kũrĩa aranyuire njohi, nĩ athiorio kũrĩa aranyuire njohi onake atanakua. Last week nĩ tũrathikire mwanake ũngĩ na rĩrĩa aranyuire njohi ĩyo gacohi kau karauma ciringi 60 anyua araugire nĩ arĩo nĩ nda na mũthenya ũngĩ arakorwo akuĩte. Mita nini kuma haha tũraingĩra mũciĩ-inĩ kwa Rahabu Wanjirũ na ũrĩa nake mũriũ wa mĩaka 28 nĩ ũmwe wa arĩa mathinĩkanire ũtukũ wa ũmũthĩ thutha wake kũnyua njohi ici cia ibango. Etagwo David wa Maingi, arĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 28. Rĩu gũgĩkinya mathaa mangĩ ndĩmwĩtire ndamwĩta ndamwĩra wa Mai ndarokĩra. Rĩu ndacoka ndamũhutia mwĩrĩ wothe ndona nĩ mũhehu. Nĩ njohi maranyuĩte, njohi ĩtarĩ njega. Rĩu riboti irokire atĩ nĩ maranyuire njohi ĩtarĩ njega. Marambire ngakũra maitho tũkĩrwo ũtukũ wa gĩpasi. Mothe kenda ikũmi aikaria aya makiuga gũkoretwo na ũtingiaru harĩ rũhonge rwa borithi thengia wa macibũ itũra-inĩ rĩrĩ kwĩheana kũhũrana na njohi ici. Rĩrĩ itũra rĩrĩ rĩa Ndimũ rĩrĩ na kĩririkano gĩa ikuũ kĩhĩri iria ciahanĩkire o gĩcigo-inĩ mbunge gĩkĩ kĩa Bahati itũra-inĩ rĩa Hodi kũrĩa mĩaka 3 mĩthiru andũ makuire nĩ ũndũ wa njohi ici cia ibango. Borithi o Friday thaa ĩmwe no nginya cioke irũgame kĩrabu cioe gĩtatĩ o gĩtatĩ ci ana ciuma ngari-inĩ cirehagĩrwo hau ikoya igathiĩ. Tũrĩ arakaru tondũ twĩna thirikari na ciana citũ cigakua. Ciana citũ nĩcio tũgũthika. Thikũ nini mbere ya mambura ma Christmas maingĩrĩte aikaria itũra rĩa ndege Ndimũ thĩinĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Bahati maugĩte marĩ na hathara ya ikuũ cia arũme ana arĩa makuĩte rungu wa mathaa 24 igũrũ rĩa njohi cia ibango makĩũria maabitha a thirikari kũigĩrĩrĩka na kũhũrana na njohi ici cia ibango. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma ndege Ndimũ Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina.